Gũkorwo wĩra-inĩ kwa matinga maya barabara-inĩ nyitithanĩtie matũra ma Kagumo, Kĩamaina, Gatwe na Gathuthuma kũrehete gĩkeno na mwĩhoko kũrĩ aikari, kuona rĩu barabara ĩno nĩĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. Kũringana na aikari, ihinda iraya makoretwo makĩheo ciĩranĩro cia waki wa barabara ĩno, ĩndĩ itikinyanagĩra, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie makue ngoro na mage mwĩhoko. Barabara ĩno itũ kwa thaa ici nĩtũrona nĩ njega, ti tora tũrarĩ, mbura nĩĩruraga, rori cia macani ikaremererwo, rĩu ona ndĩrona ta nginya itũra ritũ nĩrĩakũra. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, aikari aya maratangĩkaga mĩhang'o-inĩ ya ũkui, kuona matingĩrahotire gũtwara magetha mao thoko-inĩ, hamwe na ngari cia macani gũkwama. Barabara ĩno nĩtũrona gathĩna mũno tene, tondũ rori iratwara nginya ikua makasi ya majani. Barabara ĩno ĩratwara nĩ kambuni ĩtagwo ya Mũrunga, na mathĩna maingĩ mũno. No rĩu aikari aya marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa gũkinyĩrwo gwa barabara ĩno nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtari, ĩrĩa maugĩte nĩkũgacĩrithia riri wa itũra rĩrĩ. Rĩrĩa mbura ĩrakoragwo yurĩte tũrakoragwo twĩna mathĩna maingĩ mũno, nginya tũrekagĩra ngamu tũkĩthiĩ kanitha tũgathiĩ tũgaciĩbithia bandũ, tũgĩcoka rĩu tũgathiĩ tũkuĩte iratũ, tũkabithia ngamu, tũgĩcoka tũgekĩra, koguo nĩtuonete wega wake. Nĩ ũndũ barabara ĩno yaneranĩrwo maita maingĩ kinya ona tũrĩa nini no tweragĩrwo nĩ gwako, na kinya hĩndĩ ĩrĩa yakirwo ikinya aba Kĩamaina, andũ meciragia nĩyathira makauga nĩ PE marekithio, no nyende kuga nĩ njũĩ funding ya mbeca ya barabara ĩyo ĩbo, na nĩtũkorwo tũkĩmĩrĩkia, tũkĩte kũrora o ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩtwakora tũmathĩna several, na nĩtwakorwo tũkĩ-address tũmathĩna tũu. Kambere andũ a area ya Gathuthuma nĩmatwĩra matirĩ marambĩrĩria kwandĩkwo wĩra, na nĩtwarĩtie wega tũkauga na contractor atĩ andũ a itũra rĩu makaneagwo wĩra ũrĩa ũtarabatara maũndũ specialized. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.